kuringana uria njikite ithabu riu ringingira na tuguo ni ndatonga ino andu ni gwicira matesi andu matakiri hakiri andu matiri hakiri ugaona ta guikara ndakwana ni no tha ici andu maranyona uguo kata gwiciria andu memwe nda gwiciria ndungikara uguo te gwiciria etagwo hardware access Msafiri ya Msafiri hardware Msafiri Msafiri wewe watia kwega ndio itura riri gutire hardware ingi tigo ino aca no ino kwero watia kwega ndio uri ino ngwire ni ndarite ngiciria na ndacoka ndona gutire handu hangi ngithie ti haga handu ariku tiga haha umenye we mundu wa itura riri niguo na ni utunyitagira nginya ria twina magongona kundu guku itura riri ugo nginya ria twina kamwakori tugia go promote reki no nginya tugia go promote andu ni kuoyana kawira kana ndutaga we katia ukani promote na niga go promote we nayo kani promote riu ndina mwako nikio ndi haha ndina mwako na kuringana uria njikite ithabu ngona ri gwaka ngoroba cigana ithatu ngoroba ithatu kogo ni ndo njigire na handu hariku handu haha thimiti mwe nacio twina cio mwe nacio mai cia kwambatia twina cuma cia kwambatia cia kona na ni undu nginya etagwo frame ya hari iguru shutter wall shutter na kindu kingi gitagwo nginya baibũ ici mwe nacio twina baibũ riu ri beta he bei ya riri bei ya thimiti imwe mwe magana mugwanja uguo ndenda thimiti igana rimwe ungi na handu ha kwandika una na kiri reke nyandike thimu-ini ndika tu thimu-ini indo cia kurekondaga thimu-ini tondu ndenda ndakwire ni no nginya ngigo promote ndi ngithira kwati kuoya handu wengi ati no onigire kandi mundu mukigu muno thimiti igana rimwe ri 70 haya wongerere cuma ici cia gukika ati kuria thi na kwambatia cuma icio ndenda cioka ta cigana uguo cuma ta cigana uguo cia kwambatia kona-ini na kiria uga ni ya ngoroba ithatu na uraka rumu ta cigana 12 ni one bedroom bogo icio ri ni cuma uraka tara cuma 40 aikira 40 ai andika 40 icio ni ngiri 30 aya ngiri 30 haya ucoke wikire twina baibũ ni undu wa riri baibũ ni undu wa kuria kiria ni undu wa lu no nyumba cina nginya ruto no one bedroom cina nginya kioro ku thiini ikira baibũ 50 ona kabasi ya kuigana ngagicoka 50 ni nyingi reke twikire 20 tondu nona ya ikombata straight uguo no reke twikire 30 ni undu wa in case na njuria ni muitaga mahiga ni twitaga mahiga thanga kindugira giothe nginya kagoto rori imwe mukeita na mahiga na mbia cigana rori imwe ya mahiga ni ngiri nyanya ndwikira rori 12 rori 12 andika hau 12 rori muthanga ona gwo muthanga ni twitaga muthanga rori imwe ni ngiri 12 bado ndugikire rori bado 10 icio ni ngiri gana ria 20 ngirathiia isi bado ithi ndo akigire ici riu waya ringire ici cie kunene riu rikira kiri ndaru ni mukona rori ya transport ndo indo icio ngitatu kuwa tha ici to ndacikuwa tha ici ndina ga plot ke hau ndatigirwo ni muthe riu ndona tondu ndiendekire mundu mugiga huthire hakiri hatire ka plot kare hau na gatire nona ti wega ni uru buna rori twina rori uratwarirwo ku wi haha kianda ria hamwai hamwai wa video ni ngiri 3 ndugike atiriri no nicio ciikirwo itarori iyo ciikirwo thimiti tuona thimiti cigana thimiti wajira igana rimwe tuona cuma 40 na tuona menya mwino twekira 20 twacoka twekira kindu kingi gitagwo muthanga rori 10 na mahiga rori 12 ndukamake ni mbeca iranjita rugo na atiriri tunyumba tu ndatwaka gukomborithia ri kamwe gukomborithia one bedroom gukomborithia ngiri 15 ugo mwicho wa mweri nyumba icio 10 ri nona gukona ngiri gana 50 nona kuhuthira iri mundu mugi itarori na wite anake magikire kiria thimiti icio na kiria na cuma anake na mehaha njai kidaga wambe ukirihe nigetha riu tuje kuruta indo
Uri he nigetha twanji kuruta indo. We ndi tukugura uragura. Kotaranyita we mwiretu uyu. Tikugiana we kotaranyita pesa ndia mukagira mwiso wa mwezi. Ndia mukagira bia sigara ngiri 150. Na indo cia kucioka ngiri 300. Bas, iyo ni mieri igana, mieri 3. O ndarikia. Nduite anake. Nduite anake moke mekira indo ngari-ini tugake nyumba. Nditi gwakwa kuraku. Nike muigua nginya andu amo. Niki? Nduike nitheti ni ngariha. Andu araiguiru fiu magire hakiri fiu. Ti hakiri. Ni guthimaga. Ngai uthima ngoma atena kwikorwo ni ndio ndenda o promote ngura indo haha kucoke ningi unjire ati. Na hindi utigite customer ngite ati to ni uragura indo nyingi ta umothie. Ta umothie ndamudoroka kungia hakiri. Gukiriha, hakiri idea ndi nayo. You don't want to buy my idea. Toka weherie mundu we haha nja ukire fungia ona ndona tari moici. Tauma utanoka kuoyo haha. Iyo ndima na uru no ene mwako ndi naguo. Kamundu akagatari mbeca. Ni ndiro na 10. Mutihio he. Yedi kedo ni idea nguma nayo. Acha ndi na uru manda. Sorry. Ai. Sorry. Niki ugiuka kundangira wira-ini wakwa. Nyamundu angikuona ora ihukite. Mbeca iraje ta kwenda ya manda mbuna ni mbia iraje.